Nĩ mũmbunge wa Roysambu Waihenya Ndirangu akihingũra barabara ĩno ya kilomita 1 mwena wa Mororoi iria itanyĩtwo kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya bypass na Zimmerman gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu. Barabara ĩno ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 11 kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa CDF na kũrĩka kwayo nĩ ũteithio mũnene kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ harĩ ũkui o ũndũ ũmwe na kũhingũra mĩeke ya biacara. Hĩndĩ ĩrĩa kwaura kana hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mwaki tondũ gũkoragwo kũrĩ na matoro na mathĩna maingĩ mũno na gũkagĩa kinya na insecurity, ũhoro wa ũkora na ũhoro wa njohi cia kũrebia. No rĩu tũrauga tũthondeke bara nĩgetha tũrehe ũtheri, makari makahĩtũkaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kibikibi ikahĩtũkaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Waihenya nĩaugĩte nĩ maranĩria na thirikari nĩguo yongerere kĩgĩna gĩkĩ nĩguo kũmahotithia gwaka ndaraca ya kũnyitithania Kiambu na itũra rĩa Juakari. Rĩu twathiĩ gũcaria mbeca ingĩ cia gwaka ndaraca ya kũringa mũrĩmo ũrĩa na gwaka bara ya gũthiĩ kinya Njatha-inĩ nĩgetha tũcoke tũmenyitithanie na Starehe Girls na bypass. Ũguo twĩna ngatho mũno harĩ thirikari, ona rua thutha wa gĩthurano nĩ twahota gwĩka ũndũ ũngĩhota kuoneka nĩ andũ. Aikari a mwena ũyũ nĩ mamũkĩrĩte ũteithio na gĩkeno makĩũria thirikari ĩrore ũhoro wĩgiĩ wenji wa mĩtaro ya gũkua kĩguũ kĩa maĩ rĩrĩa mbura yoira, o ũndũ ũmwe na kũmathondekera mĩtaro ya maĩ ma gĩko. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.